Mimi, haikuwa mimi. Nĩ seneta wa rita rĩa mbere na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA William Kipkorir Cheptumo wa kaunti ya Baringo akoretwo agĩthumbũrwo nĩ mwĩrĩ kwa ihinda na akuire akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũmwe wa Nairobi. Seneta Cheptumo aciarirwo mwaka wa 1967 na akĩamũkĩra mathomo make ma mũthingi thukuru-inĩ wa Maregut na thutha ũcio nĩ aingĩrire thukuru wa sekondari wa Kabarnet na thukuru wa Bartolimo. Nĩ acokire akĩingĩra Yunivasĩtĩ wa Nairobi kũrĩa egwatĩire degree ya watho mwaka-inĩ wa 1991. Mbere ya kũingĩra ũteti-inĩ, Cheptumo atungataga wĩra ta abithaa wa watho na oho nĩ arutire wĩra bengi-inĩ nene ya bũrũri. Kũrĩ mwaka wa 2008, Cheptumo nĩ ahũranĩire gĩturwa kĩa mũmbunge wa Baringo ya rũgongo kũrĩa atungatire kwa ihinda rĩa matĩna matatũ mbere ya kũingĩra Senate kũrĩ mwaka wa 2022 ta seneta wa kaunti ya Baringo na tigiti wa UDA. Tunajua tumepoteza mtu wa maana katika hii Baringo. Hata saa hizi tukikaa hivi tunashangaa ni nani ndiye ataziba hiyo pengo ya Cheptumo. As Baringo County Assembly, we have lost a leader. We have lost a leader who was able to guide us and a mentor to most of our MCAs. Mheshimiwa Cheptumo kwa ile ukakamavu ya siasa ameweza kutuunganisha tukiwa watu wa Baringo na wa Baringo North na wa watu wengi ambao tumejuana sana, wakiwemo Mheshimiwa Waziri wa Internal Security, tumejua yeye na amekuwa rafiki wetu kupitia yeye. Cheptumo alianzisha mambo ya bursary ambayo alipeleka mpaka chini ya miti, wananchi wakagawa hiyo pesa kwa heshima. Tunamkumbuka kwa hiyo. Tarĩki 11 mweri ũyũ rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook, Cheptumo aracokagĩria ngatho atongoria matiganĩte hamwe na mũingĩ wa kaunti ya Baringo nĩ kũmũhoera thutha wake kũrekererio kuma thibitarĩ-inĩ na agacoka mũciĩ kũrĩa araugĩte no arathiĩ na mbere na kũhona. Thikũ 2 hĩtũku na nĩyo ĩrarĩ ndũmĩrĩri yake ya mũthia nenda-inĩ ciake, ararĩ ũmwe wa kwendithĩria Raila Odinga ũhotani kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũrũgamĩrĩri gĩtĩ wa Commission ya mabũrũri ma Afrika. Ndũmĩrĩri ya gũkua gwake ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Speaker wa Senate Amason Kingi kũrĩa amũcakaĩte ta mũthingati wa watho woma. Nake President William Ruto agwetete Cheptumo ta gĩtugĩ gĩa bata kĩa Baringo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Hwa Nduati. Meani